Kumana na kiria kionekete gukorwo ari mutugo mathibitari-ini maingi ma thirikari cia kaunti. Kaunti ya Kiambu ringi ni imurikitwo kumana na gutharara kwa motungata na uruti wira thibitari-ini wa igegania no uri gicigo-ini bunge gia Gatundu North. Icera ritu thibitari-ini uyu rigitutigana kimako kinene kuona mbica iria iragutungana ya kuhahura ngoro. Ona arwaru aingi aria marekinyia gwetha urigiti guku maracoka micii-ini kwao matarigititwo. Gitumi kinene ari gukorwo gutire na arigitani aiganu undu umwe na dawa cia kurigitwo. Ngukite thibitari igegania ndi murwaru kuguru na ndinathondekwo, ndinona ndagitari na ndinateithika uteithio wothe. Undu uyu wiyumiritie kurumirira riboti ya kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri na iria itamanitio bunge-ini ya kaunti iyo, ikionania kuhotoma kwa motungata thibitari-ini uyu kumana na maundu matiganite. Thengia wa kwaga arigitani a kuigana, utheru ni undu ungi uhotometie mihango guku kuona ona gutire handu ha gucinira giko kiria kiumaga thibitari-ini uyu na macungiririo. Ngigo kuginya atimia matigitwaririo irio cia kuria ngire ima kuu igoka kunyitira matunda koguo thina guku tune thina muingi biu guku igegania. Kuringana na riboti ya kamiti ino iria yatabanirie icera ria hinahi thibitari-ini uyu, ciana nini iria ciatwarwo thibitari-ini uyu ithingagiririo gukoma wodi imwe na andu agima wodi-ini ya atumia. Riboti ino ikihithuria thibitari uyu nduri na aruti wira a kuigana kuona nathi umwe atungatagira arwaru 30 guku ikihithurio na dawa cia kuigana thibitari-ini uyu o ta iria ingi gutire. Kamiti ino ikirikiriria ni yendekithitie thibitari uyu guikurukio ikiro kuma level 4 nginya level 3. Undu umwe na gwethana mathina maya mothe makorwo makimurikwo niguo gucokereria mihango ya oro muthenya. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.